Nä rå cinä rwega rå cinä rå rathime matanya maitå harä a hothe må rä kwä na thayå gå kå gwitå no mbura tuä kwanyu kä rä a mwatå kä ria kå rä arata aitå na aruna aitå agä ithäramu tå kauga Saum Makbul njamba ya wä ra na he må thuri tagwo Mohamed koragwo kå rä a Muiga we wä ra waku å thä njaga na ndå njä tagä ra indo nä moä kå ruga nyama wega må no kwanja ciarugwo na må cereri thä na nä atä ndä rageragia kå moria no nginya ndoka njikare å guo må ikaraga itå njå ke na gate gakwa njång'wa yaku wathiä rå må ndå tanä rä u njä rä two ndä cä hau nä ngå thä na må no wathiä rå må gaikara ta aroma nä ngå thä na må no ndamoragia rä u hau noho tå ranagä rwo tondå ni ndagwä te nä å ikaragä ra gä tä nini kä kä ratå ma må nja no nginya njikare å nä tå thä naga må no no tå mwendete må no kå njega na må no nä tondå må thenya kuma nä makoragwo magäetha andå arä a matarä na å hoti arä a matehotete rä u no ngä hä tå kä ra haha ndona må gambiarä nä å kå hå na må no ä haha ngä å ka nä ndakora to nkå kä rä mä thigiti iganona nä ndona nä megå kinyä te tena må no nä å ndå wa gå gä korwo na gä thomo kä ao kä a rå cinä koguo twakiuga Saum Makbul kå rä inyuä inyuothe Eid Mubarak tutanahingå ra nä tå heaga wä ra ageni aitå to må rä ahecimiwa twendaga må ndå agathiä agakahanda mä tä ngiri ä mwe nä mwecimwa nä å handä te mä tä mä ingä må no na no tå kä enda kwä ra andå aitå mathondeke marä a matå rigicä irie na mwahandarä ona må tigatinde må gä twä ra arä a moä andå aya rä magatå hå rä ra mbica atä nä mahandire mä tä ngiri ä mwe rä u guo nä guo tå kinyanä tie mwecimwa twä na mwecimwa ona mbokemani wa Ngonjiri mwecimwa wa kå rä a Bahati and you are very smart må no kai oima haha å rathiä ndå nä ngå menya nä ngå må kora haha må rä inyuä nä njå å rä a mwehumbaga tathä rä u rä na nä ngä cokaga ngacarä njwo nä andå a gwakwa makanjä ra waigå ra narä kå rä a mekwä humbä te we no ratå reti ndaå koguo no makageria kwä å mä rä thengio tondå ndå ragahå ragwo nä må hecimiwa thengio nä kå ndä asante sana thank you må no nä gå tå he kanya gaka gagå ka hakä må rä nä getha twaranä rie na andå arä a maragia å rä a tå raria na nä njikarä te må no itegå ka må tikanjigage må no tondå rä u nä hingo tå renda kwaria å horo wa nyå mba itå tondå nä hingo yaituä ka na hingo yatuä ka waihå ra twaga kwaria å horo wa nyå mba itå na gacagaci iria cikå cia ciaca twahota kå rä ra å ngä raga kwä banga nä å kå bangwo no ngä bangwo rä å kore matatå igå rä te rä må ndå eragwo nyita cuma ũgaithiĩ ũrũgamĩte kana ũikarekeria igũrũ koguo rĩ no maka twĩbange na tũtare andũ aitũ mũikarĩre witũ na maũndũ marĩa mekuo na kĩrĩa kĩroka nĩ atĩa twagĩrĩire gũikara tondũ mũgĩkũyũ augire nyũmba na rika ĩtiumagwo koguo nyũmba itũ no maka tũkorwo tũkĩaria na ũtige gwĩtigĩra ndiramenya nĩkĩ gĩatuĩkire atĩ mũgĩkũyũ eyonire mũkabira ndiũĩ nĩrĩ eyonire mũkabira kayangĩ matayonaga mekabira ungithiwa tena igwa sisi watu ya Western sisi watu ya Nyanza sisi watu ya Kisii no ithuĩ tũngĩgweta ngĩrĩtwa Gĩkũyũ ũgatuĩka icio nĩkĩ ũkambururuka no mwaka tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga na kĩndũ kĩu gĩtũmaga rĩ twagĩrĩire kũhandũrwo atĩa tondũ niĩ nĩ njũĩ tũrĩ a biacara tũrĩ andũ a kĩo na mũgĩkũyũ no ngĩmũtwara Garissa mũikio ngĩmũtwara Mandera mũiki handũ no arĩtherema na no arĩkoragwo he kamũrĩ ũkaigua okorwo nĩ kamũkawa rĩ harĩa rĩrĩ he kamũkawa ngĩrĩa indathi rĩega okorwo nĩ gũkoma rĩ no ũkome wega koguo tũrĩ a biacara na tũtikae kũmenwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa tũrĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩheo gĩake all tribes onawe gũciarwo gĩaku ti kĩo kĩwaihũra ti kĩo gĩakwa o mũndũ gĩake kĩa mweci haha ti kĩo gĩakwa o mũndũ kĩheo gĩake na tũngĩtega gũtũma iheo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩ wega mũno koguo Kimuri nĩ mũtũteithagia nĩ kũmũrĩka andũ nĩ marerorera Kimuri na kũu gwitũ Kimuri gwitũ gatakĩrĩ kĩo mwaki tondũ kĩaragia cararũkũ na rĩu haha tũkinyĩte tũngĩaga kwaria cararũkũ kũhithĩra maũndũ kwĩhumbĩra maũndũ reka kwĩre citagwo ngatĩrĩro na icio ndwĩnake mũndũ ũyũ wa kũrĩa na ndaigua akĩaria ũhoro atĩ wa Idil Fikri atĩ acarĩrio gatĩ
ndingĩrega tondũ nĩgakona wĩitia ndangiuna iru ona arĩa matamenyerete nyonaga mena thĩna mũnene mũno no tondũ no nginya makenia arĩa makora nĩ andũ makorwo marĩa hatĩke mũno andũ au ti haitherũ ti mũndũ ũtamenyerete rĩ kuna iru rĩ huhĩ na gũkĩra rĩ no ũritũ ona nĩ gũkĩra ũraihu rĩ thĩna mũnene mũno. Asante sana ngũra ũkũrĩ hatĩ na ngeithia andũ akwa bahati mũno ndĩmere nĩ twakinya ngũmerĩte nĩ tũgũcemania na inyuĩ ũmũthĩ na magĩthikĩria mekota gũkinyĩria mũthuri wĩtagwo Saimi aikaraga harĩa Lanet na athuri angĩ a gwitũ aingĩ ndĩramerĩte nĩ ngũka kũrĩa ndĩrarĩ makanitha na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Asante sana. Asante. Ningĩ twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa irrigation board wakorwo ndirahĩtia na nĩwe engineer Joshua Toro arĩ mũmbunge wa tene kũrĩa mwena wa Kandara. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ku engineer? Niĩ ndĩ ũguo mũno na nyambĩrĩrie na kũgeithia andũ arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na njoke heane ngeithi ciakwa kũrĩ andũ a ndini ya Mũithĩramu na ndĩmere Eid Mubarak tondũ ndini ĩyo no ĩrathiĩ ĩgĩtuonagia maũndũ mamwe ma mũtũrĩre na ũrĩa tũgĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara tũrĩ andũ na ngwĩciria no maũndũ tũngĩthoma tondũ gũtirĩ andũ metarĩ wega wao na mũndũ nĩ gũthoma athomaga wega wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nawe ũkona wega ũcio no ũnyite. Njoke njuge nĩ wega mũno nĩ gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũkorwo na mheshimiwa Kimuri tũtiĩrĩgaine nake haha na gũtiĩrĩga ona ngwĩciria twĩrĩgaine no rĩrĩa twarĩ haha tũtirĩ kwaranĩria nake na nĩ mwathanaga mũkanyua cai to Kimuri atĩ mũtuĩke atĩ nĩ ithuĩ ndanjethaga kuma rĩu agĩa indo ndanjethaga na nĩ andũ aingĩ maroiga ũguo to niĩ wika ndanjethaga kuma agĩa indo rĩ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ indo nyingĩ nĩ anjethaga rĩrĩa maiganainie ndaũ nĩ anjethaga indo ndarĩ nacio hingo ya Kanu ti rĩu gũtirĩ indo ikoragwo ciĩkuo. Ũyũ mũndũ arauga atĩ kanyamũ gothe arĩ onire hĩndĩ ya Kanu no nĩ arĩtũhe icio ĩnĩ njenga gĩathĩ nĩ gĩũke. Karibuni sana gĩathĩ nĩ gĩũke. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũrora ũndũ wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na tũkorania ciũria ndikĩru atĩ bũrũri wĩha. Nĩtũronire mũtongoria wa bũrũri oya ikinya inene mũno arauga mbeca rĩu no nginyagia andũ magĩcokie nĩ ũhoro woetwo na moritũ matiganĩte nĩ andũ matiganĩte na mawoni matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndiũĩ tũkĩanjĩrĩria naye mheshimiwa ikinya rĩrĩ rĩa president kuga atĩ no nginyagia rĩu ũndũ wothe wĩna kabeca gake ti gũtunywo ũratunywo nĩ kwĩrwo ũrerwo ũkatũcenjie noti icio ngũrũ nginya ici njerũ. Meciria mako? Meciria makwa nĩ mega na njuge statement ya president rĩ ũhoro wa mbeca na ũhoro wa maũndũ maingĩ marĩa araririe na ũhoro wa gũkĩria indo ici cia kuma nja rĩ nguga it was the best statement ndanona amĩarĩtie ũhoro wayo tondũ mbeca ũhoro wa gũcenjia mbeca rĩ it's in the constitution it is on the constitution ti ũhoro aroka kũrehe for now and again bũrũri wothe ũngĩthiĩ ũkinye handũ hana rĩ nĩ wega gũthiaga tondũ ndũĩ ũkora nĩ waingĩhire mũno nĩ wega gũthiaga tũgacenjia ũndũ nĩgetha tũkamba gũthianga tondũ ũngĩrora ũmũthĩ thĩna ũrĩa twĩna guo rĩ no ti rauma rĩrĩa rahũrirwo mbica ũguo rĩ ũngĩthiĩ China nĩ ũgũthondekerwo mbeca icio Mũchina endaga o sample ya ndĩritũ wa ihũra arute wa ndĩritũ wa ihũra ũrĩa hanaga kĩrĩa atangĩhota no ngoro no muoya atangĩhota gwĩka atĩa kũrĩ andũ photocopiers a maũndũ maingĩ mũno makĩria koguo rĩ gũthiĩ na gũcenjia nĩgetha gũke mbeca ingĩ rĩ ndikuona nĩ hena problem but nĩ njugaga kaingĩ ngauga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũngĩũka rĩ nĩ tũragie Ngai nĩkĩ tũngĩruta ũndũ-inĩ ũyũ tũtige gũ challenge wiki no tũ challenge no tũkarora nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩthoma ũndũ-inĩ ũyũ ũhoro wa mbeca igũrũ wa maũndũ mau mothe gũcenjia is not an issue tondũ mbeca no makaicenjio no tũtige gwĩkĩra meciria maitũ manini iracenjio nĩ ũndũ wa ng'ania iracenjio nĩ ũndũ wa kĩ aca neither maũndũ mau mekuo no ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa rĩa gũcenjia mbeca icio no nĩ ũndũ ũmwe ndĩrathomire igũrũ wa mau mothe ndĩrona mũgĩkũyũ ũrĩa mũmene nĩ kĩnyingĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũgũra andũ amathiĩte igoti-inĩ rĩ atĩ wa Mutata na reka ngwĩre na njugaga kaingĩ ũngĩkona nguruwe metha igũrũ he mũndũ mĩigĩrĩire tio ĩigĩrĩire ĩtakĩrĩ haica metha igũrũ
wa mutata kweyoha nyororo haha borithi kweyoha nyororo riu no otomagiro wera uje niwe wakiri niwe muge kwa makiri maria mangi he is a commercial paying ni kuri hwari haku not wakiri no ni kuri huo ni andu amehithiire kunene mena maundu makamehithira andu amare ndo ndumuna uhurwo makamuhe mbeca gitumia koguo nundu wa riri gwikira mbica ya Kenyatta ya KCC KCC just the other day tureretwo atiriri KCC is one of the best conference kuri andu macemanagia na ekaretwo in a very high nini founding father ithe witu wa kuhingwa kurehe wiyathi bururi-ini uyu ri uthii Uganda Nyerere kuo uthii India uthii Britain uthii America all those the founding father it is different from other people that is a historical no riu oru ithuĩ twĩte nyakiega ũrĩa ithuĩ tũtonaga twĩ Gĩkũyũ rĩu gũkũrĩ arĩa monaga Mũgĩkũyũ makaga gũkoma makaga gũkoma problem ya mbica ĩyo nĩ ĩrĩkũ what is the problem he is the founding father niwe wa Simon Ibuguo na kenda thiĩte igoti-inĩ mũmbunge wanyu wa IR onake well uche mo ndingihota ndimenyete wega no nĩ athiĩte nĩ igoti-inĩ no ndimenyete exactly problem yake nĩ kĩ no ayangire wa mutatari tu wa mutata wiki ungeigwa ndu acio the andũ igana hihi ungeigwa tiga mathita igoti-inĩ aya mathita igoti-inĩ acio makĩrĩrĩ no ungeigwa nja politically rĩ andũ aya itwa na gũkũ rĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ ukiuga na gũkũ kwanja andũ aya tũmingana a ODM ngoro ĩyo na kabira ingĩ nyingĩ mena ũru ũcio mũingĩ mũno makĩria and I think maũndũ mwe nĩ matagatũma tũ settle na tuikare na njĩra njega ona nyamũ ici atuĩka cia handshake nĩcio itagatũma tuikare na njĩra njega tondũ angĩkorwo nĩ twĩkinyaga handũ tũkarehe ũkabira nĩ ũndũ wa ũndũ ũhũthũ ũcio nĩ ũrahutirie ngoro-inĩ yakwa mũno Kenyatta is the founding father na thiĩte nginya akohwo mĩaka ĩrĩa ohetwo agĩtetera bũrũri ũyũ historical na history ndũngĩmĩcenjia my brother no cenjie maũndũ marĩa mangĩ mothe no history yakuga tũrarĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ haha rĩ ndĩgacenjia ndĩgacenjia koguo rĩ ngwĩciria nĩgetha tũiguithanie bũrũri maũndũ mamwe ta mau rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũtekũmona aya angĩ othe makiuga meherio hatirĩ problem no founding father nĩ ndĩronire kĩndũ na hũrĩtwo mbica ĩyo hamwe na KCC akahũrwo na wekonekana na nũĩ nyũmba ĩyo we Ndĩri Twaihũra nĩ kana hĩndĩ ĩyo iwakĩrĩkĩrĩa nĩ wamenyire ũrĩa yakĩrwo wamenyire ũrĩa yakĩrwo ndũkanjũrage ciũria cia kũnjonora sorry ndikona gũkũhutia ithagĩrĩra rĩmwe nyũmba ĩyo ũngĩrora mĩaka ĩrĩa Kenyatta akĩrĩa ũtangĩriganĩrwo nĩyo ĩyo nĩ ĩmwe KCC Kenyatta Hospital na gũtirĩ mwakĩrĩ ũngĩ ona rĩu ũkĩte ũkahũra mwaka ũcio KCC is a historical ũngĩthiĩ ndĩrĩ akĩtwo na ihiga ona rimwe nĩ koroga ũngĩrora mĩaka ĩyo ũrĩa yakĩtwo nyamũ ĩyo ĩ mwakĩre wayo rĩ na atĩ thutha ũyũ ona wathani ũrĩa wagũtongirie ndũnahota gwaka kĩndũ ta kĩu gũtirĩ ĩyo nĩ foundation na yakĩrwo na mbeca cia njohi andũ manyua njohi mũno makanyitwo augire mbeca ciothe andũ aya maranyua njohi igoti fine igoti-inĩ atĩ yarĩ ciringi 10 irorio kĩ mwaka-inĩ ũrĩa irorio mwaka-inĩ ũrĩkũ na nĩ atũtigĩre kĩndũ ũmũthĩ tũngĩracemania kũ today conference ito ciothe na ikangwire ona bunge ingĩ mena wabici kũ ona yakwa wabici nĩ kuo ndĩ tondũ ũtũthekagia nĩ one wabici kũndũ kwa bata ũguo nĩkĩ Waigũrũ endaga kũreti Waigũrũ nĩkĩ ũndĩkaga gũtũithurĩtwo nĩ andũ ngathurwo nĩ andũ 2013 ngathurwo na 50,000 2017 ngongarwo ingĩ 10 tutige gũthaka na nĩ Waigũrũ ndaigua na ngũrora nĩ ciaca ciakwa ndiambĩrĩria rĩu Uhuru chairman wa Gatũndũ ndarĩ chairman wa Nakuru County rĩu twarĩ chairman wa kĩrĩa niĩ nĩ gũcerwo njereirwo gũthiĩ igũrũ no ti igũrũ biũ harĩ ũtongoria-inĩ na nĩ agũtwĩra tondũ twakĩonire atongoria erĩ mageithania nĩkĩ hihi o ta kĩũria kĩrĩa tũragia gĩa 2007 njega tũkũrania president nĩ moka 2013 Uhuru Kenyatta na William Ruto mageithania rĩu kĩũria nĩ atĩ Kimtai na nyina wa Wanjikũ no metanagia gĩthaburia nĩguo tũranie ngeithi ici nacio irageithanirio cia 2017 gũkũ naguo raia a mũhecimiwa matindanagia mbunge rĩ thayũ ũcio nĩ ũtonyete no igua ũrĩa kwerũ atĩ ngeithi itinahonia kaũndũ rĩu nĩ
mbeca cierwo KICC na muthuri ti Jomo Kenyatta yothe makambiria kuga mahitia ye turaciragia ati ngeithi guka kuhonia maundu maya Engineer Joshua to nĩ wega mũno Nderitu Kimani wa Ngũnjiri nĩ arĩa maũndũ maingĩ mũno na ndũgekaga practice ya kwaria mũthenya mũthenya koguo no atinda haha akĩaria ingirĩte no ihoto ena cio nyingĩ ti ihoto ena cio no kwenda kwaria nĩendete kwaria mũno ona gakekere kana nĩendete kwaria mũno rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna batarĩ na no gũiga nĩ ũhoro wa marĩ mbeca icio portrait ona ti portrait ni monument is a monument ni monument statue ti bica ati rutĩtwo haha ni mwacuhio na mwacuhio ri ti portrait koguo andũ arĩa mena thĩna ũcio niĩ ndirona thĩna ũrĩa harĩ oroka niĩ hakwa niĩ ndirona thĩna wa portrait wa kĩrĩa wa monument yo gũkorwo thĩinĩ wa mbeca cia Kenya ningĩ andũ arĩa manoka Kenya rĩ ũngĩthiĩ nja wone mbica noti ya Kenya wona monument yo na KICC rĩ mũndũ amenyaga straight away ĩno noti nĩ ya Kenya o ta ũrĩa ũngĩnyita ndora wona George Washington ũkona ĩno nĩ ndora ona ũngĩkorwo ĩthengetio harĩa rĩtwa ndora ĩno nĩ ndora kuona ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ tũngĩkorwo tũkiuga mbeca citũ rĩ o harĩa irĩthiĩ rĩ mũndũ nĩ arĩonaga ĩno nĩ ciringi nĩ mbeca ya Kenya harĩa Kimani wa Ngũnjiri arahĩtia rĩ nĩ gũkorwo one sided tondũ mũtata rĩ we atuĩte atĩrĩrĩ we athiĩte igoti-inĩ atũmĩtwo nĩ kabira iria irahũra Mũgĩkũyũ no nake Mbũgua rĩ atũmĩtwo nu tondũ nĩ arĩga categorically mũtata arĩa mamũtũmĩte rĩ aregete nake gwetha arĩa matũmĩte Mbũgua nĩkĩ na Mbũgua nĩ Mũgĩkũyũ aragi ũguo tũraria tondũ niĩ ũngĩkĩnjũria na niĩ njuge toguo aroiga rĩ nake Mbũgua rĩ ndagĩtũmĩtwo nĩ Tangatanga group gĩtondũ nĩ wa Tangatanga Mbũgua nĩ wa Tangatanga yes Mbũgua nĩ wa Tangatanga Arusha na arĩa Tangatanga nĩ tũmoĩ nĩ twĩaine ũcio rĩ athiĩte igoti-inĩ nake arĩa mamũtũmĩte tondũ nake ti lawyer nĩ gao mũtata ti lawyer onake mũndũ o wothe na kĩhoto na ithuĩ mũndũ wothe ena kĩhoto onake kũrĩ arĩa mamũtũmĩte wangorwo mũtata nĩ mũtũme nĩ andũ a siasa kana arĩa marahũra ũhoro ũcio onake Mbũgua Mũgĩkũyũ rĩ nake kũrĩ arĩa matũmĩte ahũre kĩ ahũre ũhoro ũcio koguo rĩ tukiuga atĩ gũkũ nĩ tũrahũrwo rĩ ona ithuĩ no tũreka atĩa no tũrakĩhũra Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo etho yake rĩu ndingĩhota kume tondũ rĩu Mũgĩkũyũ na ũthũ yake tondũ rĩrĩ Mũgĩkũyũ arathiĩ kũhũra mbica ya founding father nĩkĩ tondũ nĩ ekĩrwo mbica-inĩ mbeca-inĩ handũ maroria atĩrĩrĩ twĩna ta kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩragire gwĩkĩrwo nĩkĩ kĩo onakĩo korwo nĩ kĩrekĩrirwo rĩ no kĩrĩa andũ mangĩroria atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩ arĩgĩ gwĩkĩrwo nĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ gũkaga maũndũ macio andũ no makorwo na ciũria karĩ o Mount Kenya ĩngĩkĩrwo tondũ ĩkĩrĩ Central Kenya moige Mount Kenya ĩrekĩrwo nĩkĩ Mount Kenya nĩ arĩgwĩkĩrwo nĩkĩ onakĩo nĩ kĩrĩma koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga maũndũ eni na democracy no mũhauge na andũ mara dissent na arĩa angĩ mareka atĩa andũ marakereria arĩa marakararia rĩu haha hena andũ makararĩtie magathiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciao koguo nĩ tweterere kĩ nĩ tweterere maũndũ macio mathiĩ to makĩrĩ igoti-inĩ rĩ tũigue interpretation ya igoti ũrĩa gwĩka atĩa mũrako tũrerwo ũmũthĩ njenga mbeca cia ngiri cigũkorwo igĩtwarwo mabengi-inĩ nĩ ciambĩrĩirie gavana oigire ciambĩrĩirie gũtwarwo koguo rĩu igoti gũtirĩ ũndũ rĩngĩrũgamia igoti rĩ haha nĩho majaji maugo nao kũrora kĩ kũrora bũrũri ũrĩa ũrathiĩ ndũgatue cira in isolation na events iria cireka atĩa cirathiĩ na mbere tondũ mbeca to ciarĩkio circulation ciambĩrĩria kũgĩrwo rĩ ũngĩtuĩka jaji uge itikae kũgĩrwo na ciambĩrĩria kũgĩrwo rĩ gũgũthiĩ atĩa koguo no mũhaka jaji athikĩrĩrie na heane time ya gũthikĩrĩria time
time ndu magithi gotini ndu kana maragithire kame guthi umuthi tutigukiigua uria gukiuga no riu uhoro wa currency ni tutige gutira tugikati tukihura no horo waguo muno tuone kioneki kiria president ena kiori ni kiriku oguo wangujiro igari ni gukinyaga hindi mbeca igacenjio na riu ni kurakinyire hindi na angikorwo kwina issue ya kuhurana corruption ri na ungumania thina wa Kenya ri angikorwo ikinya rimwe ria gukorwo tukihota kuhotana ni kwamba gucenjia mbeca ri so be it ni cenjio ni urona ta gucenjia kwa mbeca ti undu historic ni itemi ria kurwa na ungumania uhoro ucio no wathondeketwo ro tene ona issue ya kuhurana na ubicaji itananyita mwaki uhoro wa gucenjia currency ri ni uhoro koretwo ho ihinda ati gwakinya hindi ni igekatia na tondu katiba kuma ya hitukio 2010 riu ti hindi ciragicenjirio na katiba ni yakiugite uria katiba ni yugite ciagire gucenjio ndihanite time limit no ni yoigire mbeca currency ria gukari ikorwo ikicertify kana ige comply na certain criteria na nicio iratuikire complied with mbere ya gazette notice ndwiriu no mwaka cikorwo ciumite officially nigetha riu gazette yekwo ri ici nicio mbeca na ciambie kurutwo into circulation na tondu governor ni ara comply na maundu maria mothe me katiba ri ndaronaga hena issue no riu andu ni moka magakora kwina issue ona watho wathie bunge na wangunjirie haha ti andu othe moiga watho ni mwega kuri mapingaga na mena itumi ciao no mwisho wa uhoro ri majority ikahotana ona ria marabinga uhoro wa mbeca ri majority andu a Kenya ri aria njiguite ri matirona thina waki tona twathikiriria kameme na station iria aria mararia andu mawoni ma andu ri andu aingi maroiga hatire na thina ucio ni monument na TBC iritwo ya Jomo Kenyatta igekirwo iyo ni part ya history ya Kenya na hau ningucoka gucokeria Kimani wa Ngunjiri ngatho he kaundu kamwe na oiga oiguko uria turaoigaga kuma handshake ni oiga atiriri Mugikuyu ri mundu wa kuhura biacara ni athie Garissa ni athie kuria arithie endaga kuhura biacara na agaikara kuria ari arahura biacara na handshake ri yokire ku ensure ati Mugikuyu haria ari ni arahura biacara tutanoka handshake ri twarikia ithurano ri Mugikuyu haria ari ndahotaga kuhura biacara na aria tuthiaga na ni athiaga muno bururi wothe ri na ni thiururukaga ri ni tugathia tugakora Gikuyu kuria mari mena mai da ukona ona mundu mukabira githie kugura kwa Mugikuyu ni araigwa he hinya muno ona kabanywe cai turungi no ndakagure iria kuma gwiki kwi nduka ya Mugikuyu enko hau no hena iria koguo kuma handshake maundu ni macenjirie Mugikuyu wothe haria ari riu ni atinguritie na ni arahura biacara na andu ni marathie kuhura biacara kuria Mugikuyu ari makanyuanira thiku ici gutire mundu uretigira koguo handshake ni rehete wega kuri Mugikuyu muhuri wa biacara koguo andu na maiga ati handshake yokire guthukia ri ndio igukwo handshake ni njega na Mugikuyu tondu jo guikiria ri koguo ni kuonania thayo uguikara tondu president ni magaithanirie na Raila Odinga koguo rira makarwa tondu ateti njengari 2002 mari hamwe ya NAK na LDP no magitana Merura 2005 magitana Merura 2007 riu ngeuria atiriri koguo thayo tukuhurira ruhi tondu aria matirarwa nao mangikaga uria hi marige tutariho mae kuigua na Mugikuyu ngaikara na thayo ketwambe tuhithie kiu ndaike mwe tu ketwambe tuhithie kiu tuikirie tucoke kaida atari kunene